Ati metaboine ya kameme kayuka mwigi Wala nyama choma na inyanya kinyazai kumine maza matatoma nyama choma mix Wana makakalae Patie nyama choma Tukinyoka nagia nawe ikinya kwa ikinya Mosi tote kufashu Tugatigirira ruibo Kuwaikira ginya o haleho Kegonyi ni Gathuki Mundu Wakasungula Nake DJ Jey agakuihorera ke nyama choma mix Ni muthenya wa Saturday na inyanya kinya thaa 11 Kaboom! Ciothe na ndiä kå rä atå rutire å yå atagwo makagari Prince Simon thengi muno serikali Black Indian hende maimagara nake athiä kå ina kå rä a Prince Simon kå rä a Kentucky no githia andå othe na kå choma vila må choma vila må choma vila maragaruka kugaruka kahoro kahora bata nä må rä o na kå igua må rä o wa rå ibo na cama wa rå ibo Zenda choma vila Sukuma muziki Gathuki Mundu Wakasungula kunyita ugeni urigetwe na DJ Jey254 Karibu sana hari aho thiori ugithikiriria kameme ngai akurathime na kuonekanire Ani ndoka kwi mweri 12 mweri wa 11 ni November mwaka ni guthira urathira gutire na stress mwaka uyu githia guthira ugu urathia guthira na ngurikanie ngwire ati ni undu mwega muno kumenya ati wina mbeca ciaku kiumbe pay bill number 4343 kanio makagari meko huthagira na niwe pay bill number 434383 na ina na andu atandatu oro mundu make matatu ma 50 na andu angi atandatu mundu ciake igana ria 20 hii ni pesa yako weekend ya mbeca mubira na ngetherio nduta bill number agoro wa Prince Simon haya salimika sana na mugeithike muno nayo geithike haria hothe ori Kariuki Lawrence asante sana Kenyatta tuko ndani asanteni sana karibuni sana team nyama choma mix horia machini nice ne akana bill number 434383 kiokadro kana mbeca ingi cia gukunengera we kiumbe ni ciringi 300 ma 50 haria ndotandatu na andu angi atandatu mundu cia kigera ria 20 Nende turarikiriria weekend nende turambiriria weekend umuthi kwina mibira ningukwira ni iriku rucio kwina mibira wibangite atia maundu maku makwamite ni undu wake no korwo ni mbia kana ni kihi ici ni mbeca ciaku cia kunengera thank you Tyson Tours Safaris bomoa na Samuel Kigaba mwene garajira niko ndani John Magi asante sana niko ndani Lilian Basha kumazima man ndani sana rugina ketagwo John Sege John kumagithimu tuned sana karibu sana Matara Sako turorete kuigira Korea Lemuru from Raini niko tuned nejoke kanyige the cowboy neo fare Raini neo fare banana mushadha Raini wa bateo Kent mea neo wakinya Lemuru pay bill number is 434383 onaweriona pesa ciaku cube
kabura jesi ya nduthi na car wash ikoragwo njia ya jamii ikoragwo haria nja jamii executive gardens mwena ucio ni Alex wa jamii pishori thegi muno twe hamwe muno ucio ni jathi wa iria thuita aka motherboard Gathuki Mundu ethia DJ Jey Kayole Junction twe hamwe muno ona tuguna wa luthuli twambiririe wega na rwimbo watu DJ Jey254 na kenya kinya soke tuigururwa principal makagash ndukirikia kurekererio guo igikinya na ndukiuga ni guthira nguhe mbeca 43 account name wekere demo wake amount wekere igana weterere mbeca ciaku kiumbe Swadakta baada ya hii jamaa kwa madharau ni mundu waigirwo ni mundu kajuke guhe mbeca 43 iroro rwimbo ru tuigue wega kahora kama kawaida ya Nyama Choma Mix ro ni utombagia ru ni undu wa ndora metu aga magetia moka makora maisha mega makuigwa kabiririo rimu na ni mundu rume baby number 43 kajuke na mbeca Ng'ombe twareithagia hamwe twatigana we akiona we awande
DJ Jey. DJ Jey254. DJ Jey.
DJ Jey. Asante sana. Atakuwa DJ Jey254. Weke maneno kuna jirani. Segio, já estava que mundo canal do Gra. Anegado siamwanya. Haria ho theory ratikiria kameme kau kamuige kubana atia. No ratidika. Mami. Dina kaulu. Kwala atia. Tibaga muna. Ala mukagi kaso letu no gamira kola we hana kanu iganrire iro mo au kera kandi kwatiriri gaka kahana kia gay kagira ko o katiro yo kagira ko hau kianda ri gaso kahana gakomete oguo haya ruta kiro ure hudare we ko hanu Olire ari kia gukaga ekaramia uri akigura kari kona gaka kahana je Radio ni hana ido yekaraga ũgũkĩra Ego tuwa bono kana wiwa hiroke Ragora oko ndo angeririe Ego tongala ke waki Oh motokana ke mwaki Dice que waki ato mire ngene no cio le makagire Dice que mwaki ndo betala ndi thini wathi aumaga mwaki Yes kagira ko krasa to kanitane to moko no habu ra muno kwanyitithanirie moko na thutha na burana ina moko mohetwo haha mbere gakorio uyu murona taro hau ka hakandikwo camless na rare na likes nyingi muno camless gauria ratirendire Thursday Yes, goko no waka meka kamu geje tawa bike mundu kana wathungura Ngeto DJ Jey254 Toka twambiririe nyama choma mix guthi uguo nginya thaa 11 Yes na ni ngatho cia mwanya wi haria hothe we umanaku ndumana sedize ya umoja nekuru kurite bura kama kana gukuru ko kuru Kwanje tikuru ni nginya ro na rubura ifi haha thigo turi haha DSM kurite bura nene ira bura nginya yathambia gatukutuku kamain ngenete atia bura nene na ngai ni thengio ngai mwathani ni ndu maundu maria wikaga njiru Ogo mwena ate yakwa no kuhurwo Mwana ndu ndi guthie garama ya magara meri ni kanike riu woka wanjira uthio uguo kumbe ni kuriro kacoka ruka bandu hamwe nigetha giko ikia barabara igathambio ro rimwe tondu ruo no ro wa guthambiria kuma
kimende guko uri gucio ni hindi raura ndwikurite na ndikaundu kamenyerete mbura roire gakinya gwa kahara rugongo na kura ine guthio gutiraura na ini ni kuraura we uma na matara sa kutandikta njira kali muru ni kuraura this is amazing irone kede mwe ema ati no najira wega ni ukuma najira wega ndo nawe muigo ni ukuma ndukama kwikara mwena uria njikara hangi umaga kandi ngi umaga uri kwenda ekehale mbeca ekebabi Ashiri kikiri magana matatu ma mirongo itano hari andu atandatu na wandu wangi atandatu mundu ngigana ni atwendi pay bill number 43 mawikarĩtie atĩa kana magũtwarĩtie atĩa ici nĩ mbeca ciaku rĩrĩa gũkũnengera oro rĩu nĩgetha nayo korwo wĩ mbeca-inĩ thengiũ mũno karibu sana Gathuki Mundu nĩ ndung'u wa Nyambura original thengiũ baba jao Gathuki Mundu twandegethia DJ Jey254 ndĩrĩ ohani kameme-inĩ karũnde wa ngababa thengiũ mũno kaboom wĩtaga watĩa no kaboom ũroiga haya Beatrice Nafula santa sana mheshimiwa Maseno gari wa team Janjo arajira nĩ iguire nĩ iguire shabiki waku mo baruya from Webuye Beatrice Nafula who reunited with her family no jage no horosio umakĩtie no kagenia at the same time kaya tore mũrathimĩte team Janjo Maseno gari thengi mũno manyari timu yothe Honda MC Getoero kazi nzuri ya Kameme TV na Kameme kayuka mwingi Kameme FM Jari beba JB tuned sana Nyeri Town kwenye wadhoko ya Kayole thank you Ona gura wa thika geithike muno but in the meantime pay bill number 434383 no ne hudota konyua mai no ne ongwira twendete no ne ongwira gikorwo na mbeca na ni mbeca ciaku cia guguteithia we kiumbe pay bill number 4383 meandike handu account name ikirenda mwakei no hari ugu ha account name no kei amount wikire ndikithie na igana riria watigia hi no kogurire ngo watigia igana okorwo ogurire igwa ciaku watigia igana gacumbe igana riri kundeithia atia rĩngĩ kũhe mbeca 350 ndũ mũhũthũ andũ atandatu no mũndũ ngiri ciake 350 na andũ angĩ agĩkinya thaa kendo mũndũ akorwo na ciake pay bill number nĩ 4383 account name wĩkĩre ndemwa k reke nyambe nengere andũ erĩ ithaa rĩrĩ na ihenya narua kana nyambe nengere mũndũ ũmwe reke nyambe nengere andũ erĩ pay bill number nĩ 4383 account name wĩkĩre ndemwa k amount wĩkĩre igana ici mbeca Haya turabia na jamba yetagwo Dennis Gitonga na hena jabege yetagwo Eliud Thiga onake mbeca-inĩ icio nĩ mbeca ciaku na ndambia na arume koguo ithaa ndagĩka ici ingĩ no ngũka kũhũra mũndũrũme na nyarari tũrie ũmwe wa arume tũrie ndeno Gitonga Gitosh cio nĩ andũ erĩ mũndũ ngiri ciake 350 na aya angĩ ngiri igana rĩa twendi maikĩrĩrwo mbeca ikĩhanda thaa inkenda Gitonga Dennis kũhana atĩa ũratindĩka Dennis Gitonga we mwana ũrĩ kwa bũrũri wa Kenya Deno Gitonga ririkana nĩ kwarĩ Gitonga na Lazaro Akimainaga thĩna nĩguo mainire arĩa angĩ tondũ marĩ na mbeca na thĩni matingĩona ũkorwo ũrĩ Gitonga ndũkamene mũthĩni ririkana nĩ kwarĩ Gitonga na Lazaro Gitonga kawĩkũ ndaina wega nginya wokai ndo ndamburaga rega kuhonoka niki ndo ndamburaga ni hana njagathi yarugire kuma mete iguru shamba wa nyama ibukurite kwa animals garden ikigwa thi gutiri mundu nyamu ya mitamburire nginya ikigutha njogu kuguru njogu kwenda honoka mama honoka Guy Gitonga ria thi ngwithio na mbeca imeria na kendo muri arikana kwa Gitonga na Lazaro ndigo arigwa atiriri niwe guthikiriria kana guthikiriria mbeca icio na wakano kina wako very funny Gitonga ya thimu we cia mutukanire rũmbo rũu ndaina nĩ wainĩtwo mũthuri tagwo atĩrĩrĩ mbũri Gitonga
Na niguo ngũkoinĩire rwĩmbo rwega rwa Gĩtonga na Mũthĩri na Lazaro. Kwĩna thĩna wa network? Wĩkũ? Aha, aya ni Paybill Kameme na gũkũ nĩgwo Kameme ti-itherũ njĩtagwo Gathuki Mundu na DJ Jey. Paybill namba ĩrĩkũ? Igua Gĩtonga. Angĩ mainaga thĩna nĩguo mainire arĩa angĩ tondũ marĩ na mbeca na thĩni matingĩona okorwo rĩ Kamene Mũthĩri ririkana nĩ kwarĩ Gĩtonga na Lazaro. Ĩno inĩte nĩ ngũ yaura. Ngũ yaura niĩ nĩ ngũ yaura. Ngũ yaura mĩrigo yothe mĩritũ. Gĩtonga ndiratigana nawe nginya ũnjĩre kana nĩ waciona. Haraka 43 Mũthĩ kuna mĩbira 8 ĩrathakwo ya ligi ya Ngeretha. Nĩngũkwĩra nĩ ĩrĩkũ? Manchester City nĩko karambia ngũkwĩra marathaka nao. Ona ngwĩciria ithuĩ Arsenal tũrathaka mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma thaa 3 na kũu ũtukũ piũ na ka Wolves. Haya Gĩtonga ndakũhũrĩra gũkwĩra mbeca icio nĩ ciaku 350. Wĩna Eliud Ithega onake na mbeca ciake. Thutha wa kahinda gatarĩ haraya njoke na mbeca ingĩ cia gũkũnengera. 43 Hedaika cigana njoke ngũhingi tondũ thaa ici cihandĩte wega thaa 8:30. Thaa ici nĩ thaa 8:30. Mathaa ũkimenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL Maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL Maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL Maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Nĩ ũrenda kũndũ kwega kũhoreruo gũtwara family yaku? Matware the Kentmere Club. Kana hihi we kijana na ũrenda kũndũ kwega ũngĩrĩa rwĩmbo? Wĩkinyie Kentmere Club. Kana hihi ũrenda kũndũ ũngĩkĩra igongona o rĩothe kana party? Kũndũ nĩ Kentmere Club. Kana hihi ũrenda kũndũ mũngĩthiĩ walk na mwendwa waku mũkĩrĩmagĩra wendo wanyu? Sherai the Kentmere Club. Kumanya ndeto makĩria ciĩgiĩ the Kentmere Club nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ ũrenda kũgũra ngari yaku kĩũmbe kana ya biacara? NCBA rĩu marakwĩra atĩ marakũhĩtũkĩria rũni rwa kũgũra ngari na sekondi 15. Any 15 seconds nĩ ciganĩte gũkorwo ũkĩhĩtũkĩrio rũni wa bengi ya NCBA. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Keno nĩyo taũni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno na nĩyo Gateway to Mount Kenya region na nĩ ĩratuirwo municipality. Na nĩkĩo Samima Investments Limited tũkũreheire Samima Rice Garden Phase 1 ĩrĩa ĩrĩ 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway ũingĩrĩire Bishop Mahia-inĩ o wahĩtũka St. Michael Girls na nĩ 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Twĩna commercial na residential na kwĩna utilities ciothe na hau neighborhood harako university na thibitari. 50 by 100 tũrendia 899,000 only na taito cie metha-inĩ. Upendeni mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ wa November. Tũcerere Keno Town Mobi House gorofa ya mbere. Thimũ nĩ 0720888811. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Asante sana na nakukurikania deto jega deto ya cheza sita. Chomoka na ukule mita. As simple as that. Cheza sita. Kawe uchomoke na mita. Kane shiaku shiove. Niati oreka. Ikanajira huduna ya ihenya ya kuhotana na ginyagia maki maita ma 5,000.
mbeca iria ciothe we mwenyewe ũkwĩgĩrĩire ũgĩthaka no gũthakĩra nacio haha nĩ cheza sita nĩ mũthako mũhũthũ gũtirĩ gweterera ndũrũ gathaka hau ũkahotana na ũkarĩhwo hau o nĩguo mũthako wa mbere by the way Kenya harĩa ũhotanaga hau cagũra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ũcoke ũtuka ũcio ũrĩa ũkwenda gũcibanga aha rĩ okorwo kwĩgĩrĩre mbaũni rĩ ndĩkĩhũrwo maita na ngiri ithano icio githĩ ti ngiri igana tuge ũgũthakĩte na ciringi magana merĩ ma 50 kana ona tuge half kĩrĩa ũgũthakĩra na magana matano ũhũrwo maita na magana na ngiri ithano that is 2.5 million imagine ithano ciakĩrĩ milioni ithano biggest instant prize winner cheza sita hora star 675 hash uthake cheza sita hora star 675 hash uthake cheza sita hora star 675 hash ni free rekidore gagoshagura option imwe cheza sita ucoke wikire namba ciaku ithatũ cio hotani gatagate kemwe nginya ithathatũ ikira mbeca irio kwenda ekira mbeca irio kwenda guthaka nacio gatagate ka 20 nginya ngiri mwico ndwikire mpesa pin yaku Mwaka nĩgetha transaction ĩno yothe ũmĩrĩkie wĩkĩre pin yaku ya mpesa ucheza sita ukule mita ikihoto kuririkana atĩ cheza sita nĩ heanĩte makĩria ma milioni 15 kũrĩ ahotani ahotana mbeca wĩkĩragĩrwo hau thĩinĩ wa mpesa ũgĩcagũra namba ithathatũ cio hotani gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ Osikotanire nginya makĩria ma milioni 5 nĩ ũhũthũ hũra star 675 hash na nĩ free ahora star 675 hash na nĩ free rĩkĩndũ ũrenga gũcagũra option 1 cheza sita ũcoke wĩkĩre namba ciaku ithatũ cio hotani gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ĩkĩra mbeca iria ũkwenda gũthaka nacio gatagatĩ ka baũni nginya ngiri mwico ũrĩkĩre pin yaku nayo ũkorwo wĩ mũhotani na cheza sita rũciarĩ ayori ndohingũrĩre oi na nĩguo kurire Wakinya muthenya wa Sunday tukunengagĩrĩria mwago wa ciagatene zilizopendwa haha ikinyanĩria Meri na Kuna cama wa rwĩmbo rwa Mũgĩkũyũ cemania na DJ Jey na Gathuki Mundu thĩinĩ wa zilizopendwa o muthenya wa Sunday thaa mũgwanja nginya thaa 10 mĩaraho zilizopendwa. Big things zimecome in small packages. Na sasa unaweza kujibamba unavyotaka. Introducing YouTube Shorts. Njia mpya ya kuwatch na kucreate short videos. Go to YouTube and choose Shorts. Check esports highlights. Discover delicious recipes, watch funny videos and so much more. Ama unda video zako we mwenyewe. Share with us moments. Post biashara yako. Show us your dance moves. Do the lip syncs. Shorter is better with YouTube Shorts na Safaricom. Get the YouTube 1 GB bundle for only 10 bob. Go to my Safaricom app au piga star 544 hash kununua bundle yako ya kuenjoy the shorter side of YouTube. Mwelekeo ni internet. Tuinuane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. Kwachua mamili leo na loto. Igirira kuma shiringi 50 ugie na mweke wa kuigwatira 6 million shillings o muthenya. Kwachua mamili leo na loto. Igirira kuma shiringi 50 ugie na mweke wa kuigwatira 6 million shillings o muthenya. Na to uguo tu, mweri uyu loto irakũngũĩra miaka mũgwanja ya kũgarũrĩra andũ mĩtũrĩre. Wĩhotanĩre 700,000 shillings guaranteed thĩinĩ wa daily draws kana ngari mũthemba wa Probox. Kwachua mbeca farifari ni ũndũ mũhũthũ. Ĩkĩra paybill number 77700 account name Kameme. No thake na gatagati ga shiringi 50 na shiringi 1000 ucoke weterere ũhũrĩrwo thimũ nĩ mshamba. Kwachua mamilioni na loto. Ni urenda mbeca cia kuboost biashara yaku. Zenka ni manakuhe roni. Wega wa Zenka ni ati woya roni rwaku rwa mbere rukoragwo rwe 0%, yani woya ngiri ĩmwe ukariha ĩrĩ ngiri ĩmwe na ningĩ ukaheo thikũ 61 cia kuriha. Kumenya maingĩ megie Zenka ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Leiguacio okuarenge funga mwaka na DL Road Safety Campaign ni campaign yureheirwo ni Petans Driving School iria irongoreirie gutigirira ni wegwatira driving license mwaka utanathira. Wiyandikithie umuthi Petans Driving School and Computer College ufundithio utereva na computer. Now Petans Usalama Foundation magakumagaria na free vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills kuhukia mitino ya varavara. Tusherere hogaine ta Makongeni, Juja, Weteithie, Githunguri, Murang'a, Naikuru
Nakuru, Olkarao, Engineer na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi kana WhatsApp rĩtwa rĩaku kũrĩ 0721328383. Ningĩ no ũcere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra star 550*4# wahũra star 550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra star 550*4# wamũkĩra mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Asante sana, thank you. Kuna kwa kamemeka kamwige na DJ Jey254 jeta kwa mundu aka Wakasungula ndakora kwena mefira na noko ndwifagite kana ndwifagite noko rafanga guthie kwara mufira haria murimo wako wanyu noko fagite kwara hau gatura kau gako wanyu noko wikaraga guku thia urathie kwara kuria mwena uri ungi you know kana urathie kwara kwa neighbor na ndure onake moni agora na gathonda gako muhinga maitho na gitunyo mwana ni ikegerio mungu wamukabugu ukamenya handa muthie na gathonda gaka kana ingithia na kamumbotoro gaka you know Nariki no korwe ora shiringi mweri 12 mweri wa 11 November 2022 urekia turatiri haka na gutira turatiri ha mwaka uyu wifagite atia pay-bill number ya 48 yeah kega kimundu 43 reke agani dorore na ndo mundu ukuria ni Mathomo Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Masi waitherera ũhoro waku. Tie na ũrĩ mwega biũ. Gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra rĩ? Tondũ ndĩramenyithio kuma gwa Cheza Sita atĩ we wĩ mũhotani. Ngirigana rimwe. No rekire atĩ nĩgetha hote gũkorwo ũkĩhotana ciringi ngirigana rimwe kuma gwa Cheza Sita. Ndandaire star 675#. Ũgĩcoka gwĩkĩra mbeca cigana? 20 bob. Ciringi kĩbaũ peke yake. Thankai. Na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria rĩ? Ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ Cheza Sita? God's time is always the best. Na rĩu mbeca ici rĩ? Igũkwamũrĩte ha kana igũgũkwamũra ha? Ndĩrarĩhĩire kana school fee na ndĩrarĩha karoni ndĩrarĩ nako. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie BCLB license number 880. DJ Jey.
DJ Jey. Afande, baby, I'm not the more. Hold it up. Oh, tato it, and I know come we see. Kana, nikagarulire. Kana, nikagarulire. Mere, tu, mere, matige. Mere, tu, DJ Jey254. Asante na DJ Jey255. Shire samido anaone atutura no ria na kare B nda kuria ona ni nda ira chance ya kuria na kare B. We. Ndiri wa Tanzania ndo wako. Sijazungumza Swahili mie bado. Ndio ikake 255. Ni 254 ya Kenya. Jadi kuna kadua kanega ato maso mahitania gukora tarire. Wana kuna atizedi gakade. No, que no dieta ko. Anyway, no mahoya mega chele Kenya begucogeri ko rukamwe. Muthuri ga hapalipo na nia hapa na njia. Arehe muno kohejira. Wahota gukaigua 254 ne yoima guku yathi ya higura loop J Entertainment. Yes. Gako. Go to TZ. Ukoro kure 255, 254 na 256 uganda. No ganda ndukarathie. Mwaga ni kama hoya. Uganda kiru kire korwa gikoragwo ukikenda wega guthukumo uganda ndukana guthi uganda. Ndara baba. Ate uri. Uganda thi ugure nguo na iratu makore indo cia bata muno. Baba da. No githia meria DJ, mwana. Ndiko na atiu. Yes. Dio kuthi wendi ngure iratu na mabiacara ma muthemba ucio. Kugwe sawa. Ona temo. Haya. No tio DJ TZ. Uraona yo kiura bainaga we. Akume sawa. Ucoka jithenie nyimbo ciao kama huragira kou. Ucoka buritie DJ mumba mugathaka namo. Riu kindu utangimenya ni kwaria ni mararia. To ni moe keyboard yetagwo na githweri we ndui. Ni moe ria laptop yetagwo na githweri we ndui. Ni moe ria ndwara ciaku cietagwo na githweri na we ndui. Ni moe riu thina wa Tanzania ndorire ni ucio. Ongerigwo ndwetwe bubu ndumararia. Ndumararia na moko. Ndumararia na moko. Bwana muigu
tuiguane. Na wena idea kalikio toire guku. Ah, jeta Ũrawamũkĩra mundu ekei Wakasungula. Gato DJ Jey254. Kaya ne pesa tukiro na report yake sigarete. Bill number ya 434383. Shiringi ngiri magana matatu ma 50 ndigitie kunengera andu eri reke nyambe nengere mundu umwe ndigie mundu umwe tukuruga githanjuke ndimunegererie njoke aya ngirigana ria twendi ona othe njuke ndimagwete maritwa mao ikihanda tha kenda kana korwo ni ukona ciaku ona no kinjire andie kungoreria thimu uture ni wamukira kandu na mukira pay bill number ni 434383 Your pay bill number 434383 ni mweri 12 Mweri 11 ndi uria wifangite okonega tukaga kurenda kuongongerera okone biashara yaku ya nguo renda gutherema na ngenyerio wa gitau witwe banana wa gitau na mwari me hau endagia nyanya na itunguru na ki wa gitau ithika muno mamu Santa sana pay bill number 434383 Oyu nake etagwo atia muhotani Waboi ani ebesha-ini ngodigitie mundu umwe peke yake Waboi ani etagwo ani Mwana wako ngugithiria ni kwendete kindu wakwa tiga kuerithia agikorwo mahĩtia nĩngetete igũrũ anie korwo no ũnjĩke favor wĩtũ nyina wa Wairimũ na maitũ no akene akorwo mahĩtia nĩngetete igũrũ mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria ani nĩ atĩa na ũratindĩka Gitagwo Gathuki Mundu kuma gwa kameme kau kamugitwo na DJ Jey254 Ani ni kuri we na niki wikaga Aha Ndagia mafuku bookshop-ini oni biashara njega muno ni yaku kana ya kwandikwo Nĩkwandĩkwo nyandĩkĩtwo Na wandikitwo kahinda ka miaka taiga no guo Ona nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩirie Na ni ukoretwo kundu kungikana hindi uraingĩria mawĩra-inĩ mau ma kwandikwo ropu Nice. Githĩtia kũrĩa mĩgwaka meme gũkũ Nĩ wacera harĩa happy bill number nĩ njeraga Ndũkaringithanie mũrango Ũkiuma kũu ũrĩ We thonga ĩra mwene akũhe mĩeri 3 Tarora message ciaku Lola Reno yakwa Nona kĩndũ Cigana Ngiri 150 Naha Tena ĩngĩ nĩyaingĩra 150 Nĩ ciaku ciothe na 50 nĩ ũkuongerwo hwainĩ pay bill number ũkũhũthĩrĩte ĩrĩkũ 434383 Hũthũ ta kũnyua kĩ Hũthũ ta kũnyua kĩ Uga maĩ Gĩkũyũ ndoĩ ũyũ Ani Pay bill number 434383 andũ atatũ mũndũ ngiri igana na 20 nĩ gwĩkĩrĩrwo ciaku ikĩhanda thaa kenda iria tigĩtĩrĩke ĩmwe nake mũndũ ũyũ ũngĩ ũmwe ũtigarĩte njuke ndĩmũhũrĩre thimũ anjĩre kana nĩamũkĩrĩte ciake twaroga ithaa rĩrĩa thaa kenda Pay bill number 434383 ngoro ĩno yakwa ĩtamenyaga
Asante sana bora ugo kama mitobeturuga itha juke na pesa 434383 on your pay bill number. Roka na pesa cia kuningi nyabe duga itha soka tukana nyebo tutu tha kenda. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Kenya thukuru wĩkĩrĩire ũhũthĩri mwega wa barabara. Hihi no wende kwĩgĩra driving license mwaka ũtanathira? Twĩna ũhoro mwega amu Petans Kenya arĩo abundithania autorefa arĩa mena ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ. Mena funga mwakana DL Road Safety Campaign ĩrĩa ĩrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra driving license mwaka ũtanathira. Wĩyandĩkithie Petans Driving School and Computer College uthomithio driving na computer courses na Petans Usalama Foundation magutugana kothi cia customer care na road safety skills hatari marehi masherere hogere ciota Roiro kugethera stage Githurai 45 hakuna roundabout Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Kiambu Petans Plaza Kayole Kitengela Ngong Gilgil na Koge Kuigi Thibone 0721328383 Jumamosi mitambo-inĩ ya kameme kayuka mwĩingĩ wala nyama choma na inyanya kinya thaa 10 mathaa matatũ ma nyama choma mix tukinyũkanagia nawe ikinya gwa ikinya mosi tũtekũba tũgatigĩrĩra rwĩmbo rwaingĩra nginya o harĩa ho Kigonyi nĩ Gathuki Mundu Wakasungula nake DJ Jey agakũihũrĩra ke nyama choma mix ni muthenya wa Saturday na inyanya kinya thaa 11 Kaboom!
Na oda creo remix. Ya aiderare modaka tatina kado no quiero tomar tu do akutitwe. Aiderare modaka tatina kado no quiero tomar tu do akutitwe. Ando ando. Ando ando. La vais a llamar a via algo que me vede uno. Ti vai a vega. A tu hadu dare a usare na piripiri nyingi. Keta ko jorofu. Ripoti rare akwa David ka office. My brother. Jorofu re. Okerugo piripiri ethondeka korwo githondekwo haria kando. So watherũka wega ũratongagĩrĩra mũcere wongagĩrĩrwo maĩ kana ũkongererwo nyanya na nyeni na kĩrĩ. Ũcio wongagĩrĩrwo piripiri ĩrĩkũ? Na nĩ gũbia rũgongo. Wende wenjoyaga no na gũtuĩka nĩ ũgambaga nĩ ũhuaga mĩrũri mũno. Wadirikania. Hĩndĩ gatonya na Kĩengei mũthe Kĩengei. Baheanaga gastori ka harĩ mũthigari na mũthuri warithĩtie arithĩtie ng'ombe kwa mũtumia ũngĩ na mũriũ arĩ mũthigari rĩu akĩhũrĩrwo thimũ rĩu harĩ amwĩraga tathiĩ Kĩengei ndakoragwo na mũtwe mwega awagire piũ aya nĩ akoragwo eciragia na ciande alimika sana Pastor Ben na ndirĩ ndathiĩ Gatũndũ meni kanitha nĩ ngwetha mũthenya rĩrĩa mwĩna harambe mwĩre Pastor Ben anjĩre ngamũnengererie kĩndũ akĩanjĩkĩra cia maguta magehea mũthira kana kĩmũikĩrie genda gũtware akũnengererie maguta yani wendegenye abotige gĩtware haha ũthiĩ harambe na ndĩmũtwarĩre kĩrĩa ngũmũtwara ũkorwo no ngiri igĩrĩ na niĩ anjĩkĩre cia maguta gakwa atĩ gatinyuaga kĩndũ ngiri inya kena cio sawa ũmũtwarĩre ngiri igĩrĩ akũhe ngiri inya ĩni no wona nyingĩ mũthenya ũcio Gatambũra mũhunjia rĩrĩa ngathiĩ gwake ũmwe oige ũmũthĩ tondũ nĩwaria na nĩwangerire na nĩwaũmĩrĩria andũ na kiugo gĩkĩa mũthenya wa ũmũthĩ no mũthĩ kiugo kĩa mũthenya ũmwe kĩuma Kolosai kĩa mami ngũka gũthomera Kolosai we kiugo gĩtirĩ atieterera kiugo kĩa mũthĩ nĩ ya Kolosai meciria manyu nĩ meciragia maũndũ marĩa me igũrũ no ti maũndũ marĩa ma thĩ ĩno waigua meciria maitũ Akolosai 3 mũhari wa 2 meciria manyu nĩ meciragia maũndũ marĩa ma igũrũ no ti maũndũ marĩa ma thĩ ĩno na hau nĩho kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ meciria maku maihũrwo nĩ ũũru wa gũkũ thĩ acio nao no akinye handũ maige na nĩ ngũthoma rithu kamwĩra thoma no ndihe ngũrani igĩrĩ ngoragwo nacio kũrĩa wĩra ũcio ũngĩ Ngai iria mwendete no ũngĩthiĩ kũrĩa gwa tembo wĩigua ũrutaga indo kuma China anyendagia
Mbogu aribu. Kanitha ndegeithio cio ngimurie kana nyaraigua gutaiga. No menya hara tukehana kigo kia Ngai. Na nikio kigo kiu kiaiga twiciragia ora maundu ma iguru. Maundu ma iguru ri ni mega muno no maundu ma guku thi magatumohie. Na ruo memorio. Ecere. Kaitini. Ari kaitini. Tugegethie. Tawe. Sasa, tuthie. Tuthie ko tukaia twanyitwo. Anyitire ho. Ndũngĩcona ko kĩambĩrĩria kuga tawe ũthiane kũrĩ mũka ngoina twarago mũndũ ũkaiga gatani rĩu ndũkĩnjĩra njugage haya tanie rĩu niĩ njugage tawe haya uga tawe tũgegethie tanie tũgĩkora tanie ebe ebe kanyama ai akale besera baby number 43 for the Manchester City marathaka na Brentford ngokuraza no marathaka nao na Manchester United ngokura ucio marathaka nao Chelsea ngokura marathaka nao muthi Liverpool ngokura marathaka nao muthi thutha akenda tari haraya mweri 12 mweri wa 11 muhatani wako wa mwisho kugerera gwe baby number 43 nake no the gimuno pastor Ben is now githunguri not gatundu ni githunguri sorry pastor Ben yakorwo githunguri ti gatundu aya thank you muno mahai Zimmerman tuko ndani Ocio ni Lilian Wanjiru ajira Zimmerman tuko ndani agaithirio Shiro wa Seeds kubwa Naivasha former Shiro wa Naivas kubwa aide kama no bitres igania agaithirio kuria Shiro wa Uhuru Market ona agaithirio wa ani mware wa Kariuki kuria South Bend Indian aide rock anti rock agaithirio jeru wa gathuri cio ni cia Kameme 24/7 na Joan Shikegwa cia Kameme 24/7 na Agaro, those are people who listen to Kameme FM every time that they have there. Steve Touch gaiteka. Konyo wa thoko ya Kayore. Salimia Jay na Jimmy wa Laskada na staff Runda Kakea. Takuo Gideon, Mr. Gideon gaithia Jimmy wa La Cascada. Hoae tori githetie mogithi. Na ithaka waje ni kuria La Cascada haria rwaka. Methwe karagandare. Asante sana. Asante sana. Getheria Engineer Tash na getheria Eric Bakita. Shiro wito wa kubwa Seeds Naivasha jeshi ya power small wa taxi ke koyo kuhana atia niwe kia mami no ready ya gazi kana watigire aishi besha 43 oni ndra kunegera besha nayo na gwaragia nigetha besha cia kwikoro cio ingira 434383 mundu wakwa muhotani wa mwisho etagwo atia narua joke ngure ithaa riri ndina besha cigana aya muhotani wakwa wa mwisho wa ithaa riu riathira etagwo Victor Bogua na ti Victor ukoragwo YouTube na Facebook Victor Mbogua paybill number 4383 that is number sigana kedeke na getherio kanji Bogua ndo no thakara kwa Kameme TV na ketagwo Bogua Victor wabo hana kotea kohana atea ele toragi ugu ni atia Bogua ni atia Mr. Victor ni kwega muno akenyihanyihie ha ni ndaigua mundu muhoreri riu ri uko ni gwa Kameme kau kamwigitwo na DJ Jey254 gitagwo Gathuki Mundu kana Wakasungula ni wakorwo wacira haria ha paybill number itharu ria thira na wona kindu kana bado ndukirore thaa icio njirikana ni ukuona mbeca ni kuhota kurora tukiaragia ndukihutia tonya maĩ-inĩ nona kendo Bogua nona mbeca aya githie na wega na ndugathie ugikagora muini ucio wakwa ndaina rwimbo rwake igaga. But in the meantime, paybill number ya 4383 giukadroka na mbeca ingĩ ithari ikihera ndaika na nuthu uguo ngĩkũnengera ciringi 300 andũ iko o mũndũ 300 na ka bonus ka mũndũ ngũria kĩũria amenyeka 70,000. Paybill number ni 4383 andũ ikũmi ithari rĩ kĩhanda thaa ikũmi mohoro tukiuga nĩ gũthomerwo mohoro we ũkorwo na mbeca ciaku kamũira chocolate lady
Pagoi wa ndirago oke we nayo korwo na mbeca ciaku fari ciringi 300 andũ iko yaku paybill number 434383 account name ikirende mwake amount wikire igana 434383 Roshuri Ayori ndohingũrĩre oi na nĩguo kurire Wakinya muthenya wa Sunday tukunengagiriria mwago wa ciagatene Zilizo pendo haha ikinyaniria Meri na Kuna Cama wa rwĩmbo rwa Mũgĩkũyũ cemania na DJ Jey na Gathuki Mundu thĩinĩ wa Zilizo pendo O muthenya wa Sunday thaa 7 nginya thaa 10 mĩaraho Zilizo pendo Sasa habari ya leo. Nzuri sana. Huyu anaitwa Mushamba Zebedar. Sasa. Wa Loto. Sasa Emmanuel. Umekuwa ukicheza Loto? Umecheza Loto kwa muda mrefu sana. Ushaishinda chochote? Sijawahi. Wewe ni mshindi wa daily winners wa 100,000 Kenya shillings. Yes. Umejishindia 100,000 kutoka Loto, wewe ni shujaa. Asanteni sana. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app ndukae tũkone nditimũrano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app tupande by maheo mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhanda fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi gũkũ no ũrehe cash kana ũreheo kahora na thirĩ kũmenya maingĩ megiĩ tupande by 1 acre fund nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ kameme kayũ ka mũingĩ gaka noko kayũ gaku ithuĩ tũgũthikagĩrĩria tukaigua makaya maku na tukoya ikinya ria gũkũrũmbũiya rĩrĩa tuona ũndũ ũrabatara kũmenya tukwĩraga o ũrĩa ũrĩ tondũ twĩ kayũ gaku rĩrĩa wabatara ũteithio kameme kayũ ka mũingĩ tũgagũthikĩrĩria na tũgagũteithia tũgagũtira tũgakwenda na tũgakũiga mbere we nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo twĩ haha kameme kayũ ka mũingĩ gaka noko kayũ gaku Funga mwaka na DL Campaign 2022. Hihi no wende kwĩgĩra driving license mwaka ũtanathira. Petans Kenya athomithania autereba arĩa mena ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ makũreheire Funga mwaka na DL Road Safety Campaign. Gũtigĩrĩra nĩwehwatĩra driving license mwaka ũtanathira. Kumenya maingĩ nyitanĩra na Gatonya wa Mbugua Men, Mũtheki Agei, Mũthoni wa Kĩrumba na Mũtheki Hejo, Man Simon na Kata, mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kĩengei we nĩ tũthiĩ nĩ ũcerere aya atũrathiĩ wĩ mũigũ nĩ tũthiĩ tondũ na iria ingĩ ingĩekĩra no njigũ koguo tũrĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩigũ tũthiĩ nĩ ngũthiĩ ngĩũmaga koreire ibuba aca nĩ mabati marĩa ndagũrire kũrathuthuire maramumuthũka na ndũkĩhũre thimũ kũu ũragũrire ndamahũrĩra manuma ndona ndakĩria hau nĩ haro no rĩrĩ kũtangĩgũra mabati ma Alpha mabati marĩkũ macio niĩ njũĩ Oliver na Omega maya nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ mabati ma gũtũra na wagũra kũreherwo nginya haha haku nja kagĩkira nĩũĩ ndũrĩ waria ndwaragia ũcokeria wambia wakira tũticemanie tũkĩarahũka ngũhe ũhoro nĩ ithuacio okuo rĩngĩ rĩrĩ mwa
mwaka ũrainĩkĩrĩra ndũgetĩkĩre mwaka ũthire ũtegwatĩire driving license. Petans Kenya, the certified and verified driving school in Kenya, rĩu nĩmakũreheire funga mwaka na DL road safety campaign ũhinge mwaka in style wĩna driving license. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, cera honge-inĩ cia Petans ta Kasarani hakuhĩ na Equity, Rongai, Limuru, Thika, Keno, Nanyuki, Mwea, Embu na kũngĩ kũingĩ. Wĩyandĩkithie kũhetũkĩra thimũ yaku kũgerera *483*4#. Kwĩgwatĩra ofa andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855, SMS ĩtarĩ marĩhi kana WhatsApp rĩtwa rĩaku kũrĩ 0721328383. Ningĩ no ũcere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya, website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Wĩ mwega. Namba yaku ndaheyo nĩ andũ atatu atatu. Makanjĩra hĩndĩ wĩrĩa kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Wahotanire kĩ? Generator oro ũguo. Mũndũ ũrakũigua rĩ. Ũkwenda kũmũtara atĩa ũhoro wĩgiĩ tatu atatu? Ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Nyamũ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ ya ma. Tondũ niĩ nĩthakĩte na ngahotana generator. Na to generator nĩ hotanĩte indo nyingĩ itiganĩte. Ona tũthendi. Ũguo mũndũ no amĩthake. Any kind of activity, play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24+ app. Ndũkae tũkũne nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. State na maragwĩtĩra broti thĩinĩ wa project show ithatũ. Hekima Gardens Phase 3 Korea Nyeri, Malindi Gardens Phase 3 Korea Bwalala na The Great Oasis Gardens Nanyuki. Ũkawĩgwatĩre broti na thogora mwega kwa Optiven. Ndeto makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. Kenera kwĩrorera kana ku-upload YouTube shorts ũrĩ o harĩ ũrĩ. Ndũkamakio nĩ bundles tondũ Safaricom nĩ makorobũĩtie na 1GB ya ithaa igima na 10 bob peke yake. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ.
Kane kameme kayo ka mwingi. Mwendo wakwa inje menya ni uroka. Ndatumana mwaki wangu kaorio. Ndugatogererwo ni musakuru. Ndugatogererwo ni musakuru. DJ Jey. Now
Mwania ndenda mubeani atui Anga hika ndenda amwanini atui Ikadine kinyire tora miapia inasaero tora menywa godere toko menywa nginyo kiroko Nijetero ilina jetero siko na kanyambu pero makeri nibo na metie unga ningoreha Roya rwe mwago muno roya rwa turo komenyo wamenyo heo mwe wahota kujitiria igere sikodoke unyini namura nyini anaina kanyabuikari kinya getitiga kotheri ikadine kinyire tora miapia inasaero ikadine kinyire to ikadine kinyire to ikadine kinyire to ikadine kinyire tora miapia inasaero tora menywa godere tokomenywa nginyo kiroko Nijetero ilina jetero siko na kanyambu pero makeri nibo na metie unga ningoreha roya rwe mwago muno roya rwa duro komenyo wamenyo heo mwe wahota kujitiria igere sikodoke unyini namura nyini anaina kanyabuikari kinya getitiga kotheri Aka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Umuthi kwina mwago tondu wa baba ni araina turaina na kuruga no nginya tuine tumahindi kuruga kiri kiugo athe wa njeri aigire mugithini munene nikio njukire na twarava roya rwi mwago muno roya rwa thuro komenyo wamenyo heo mwe wahota kunjitiria sikodoke unyinie namura nyini anaina kanyabuikari kinya getitiga kotheri Mwaora Wahumtirazo Neithika dadi Lazima tuchina isi Wikendi nego steady Kanywa iye kahora Kinya getie daga mahenya Alegua Kanyabuta yoreiro Todo habia kwaria sengi Akoro ni nyitire Ugetwetheru Akome Roya rwe mwago muno Roya rwa thuro komenyo Wamenyo heo mwe Wahota kujitirie Sikodoke unyini Chene Miki wa baba na Miki wa Miki sorry Miki Toi nake gũkũcata nĩ inaga menaga cameras nĩmuonake ũkĩte very very well mora wajikũrwo ndĩ mwĩre nĩ ekire ngatho nĩ mũcokere ngatho nani on behalf of everyone on kameme nĩ ũndũ ũgwĩkire nĩ atũrehire njamba ĩyo Miki wa baba na nĩ mwanake angĩina ũguo araina rĩ nĩ ũkanjĩra na nĩ mwanake mũnini kĩmĩaka nĩ mũnini no ũrĩa araina no meciria Ndarĩ mĩaka ta 30 Ngana kameme kamũigithĩte Gathuki Mundu kana wa Gathungura ngeto DJ Jey254 keheane mbeca kĩa maitho tũtĩraheana mbeca gĩthaa gĩkĩ na ciringi 350 sorry nĩ 300 oro mũndũ kũhĩtũkĩra kana kũgerera gwĩ paybill number ya 4383 434383 onio paybill number nĩ 434383 ciringi 300 mangĩcingĩgũteithia atĩa mũrĩ andũ 10 reke nyambe he andũ 5 a mbere kana nyambire na andũ 6 a mbere ka chonjo usikize paybill number 434383 300 nĩ ateigĩka oigore mĩra ngeti wendagie tau kũrĩ waheo no ũgũre mahundi tau kũrĩ no ũgũre nginya kobokobo kana magambuti mau no ũgũre nginya no ũkorwo nĩ anything ũtumage afro-ni cia kwenderia andũ tondũ anake citũ iria nyonaga ikĩendia barabara-inĩ no ũthiĩ mũgũnda gwaku rĩu wambĩrĩrie kũhanda na gwĩka maũndũ maku mothe bataraitha nĩ weo mbura nĩ weo 434383 account nĩ mwĩkĩre ndemwa kei amount wĩkĩre igana ici mbeca 434383 ndio hii pesa hapa 4343 hena mundu wetagwo Luce Nyawira hena mundu wetagwo John Muriuki hena mundu wetagwo Vincent Gonyo hena mundu wetagwo Andrew Kego na hena madamu wa mwisho wetagwo Stella wa Gui onake mbeca-inĩ ere tu narua kandi mamukirite to twathaka rwimbo wega ona njatarire wikie ona ithaa rĩrĩ rĩgĩthiĩ ũthira rĩtigetie rĩke 11 thaa 10 ikinye bado niko na pesa yako paybill number ni 434383 hiyo ndio paybill number
paybill number. Ibesa hizi. Hii ni pesa yako hii 4383. Ondokio ya thimo we mwega. Na uratindika. Ndiraria na riri. Na Lucy. Lucy nyawira. Uri okuwa wega Lucy witu. Wega muno. Uko area gani? Niko area Ruiru. Aire tu Ruiru. Na uratindika hii? Ndiratindika. Guku niguo kamemeka ukamikite na DJ Jey254 Gathuki Mundu ndakuhurira gukuria kana wacera haria happy bill number. Jerete muno. Ũrĩkũ? 4383 ngiri magana matatũ nĩ ciaku na ndĩna kabonasi ga gũkũhe ndakũria kĩũria ũmenye kijani kibichi ni rangi gani kwa Kiingereza? Green. No wamenya wĩna ngiri mĩrongo mũgwanja nĩ ciaku nĩ athire. Nice. Arume. Muriuki onake agukirite mbeca Muriuki ogeririo Muriuki wa MKU Mount Kenya University na uginyo na Mr. Gisharu. Say hi to him. Nĩ matũteithirie mũno mena Mrs. Gisharu ina mashari tũgĩthoma kũu tũgĩka engineering. Ndũkĩoe thimũ wĩ mwega. Muriuki kohana atia wĩ mwena kwa bũrũri wa Kenya? Gũkũ nĩguo kameme kau ka mũingĩ yakũhũrĩra thimũ gũkũria kana wakorwo waikĩigana rĩaku rĩmwe gwĩ paybill number. Wewe ũmwe wahotania atandatũ wa mbere a ciringi ngiri magana matatũ Muriuki. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ ngobia rĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthweri? Kofia. Murango. Mlango. Dirisha. Dirisha. Ofisi. Ofisi. No amenya. Muthweri etaga icio. Muthweri etaga maundu mau ndakuria. Irie koragwo ciumĩte ha direct na Gĩthũngũ igetwo. Kana na Gĩkũyũ igetwo na muthweri acietaga lugha ya kutohorewa. Kutohoa. Exactly. Maneno ya kutohorewa. Gĩthweri. No akiũĩ. Wewe Gĩthũngũ ga Gĩthweri. Gĩthũngũ. Goria proverb webwe. Prodigal son was who? Ngiri mĩrongo mũgwanja nĩ ciaku kĩama bicio nĩ ngiri magana matatũ mĩrongo mũgwanja thaa ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka inyanya. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe magana matatũ ma mĩrongo ĩnana cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Asante sana, tuna DJ Jey254 etagwo Gathungura na ndikoragwo na ũru na mũndũ. Paybill number ya 4383 onayo ĩna mbeca. Katokera gwĩ paybill number ya 4343 ondoka na mbeca thutha kaire tari haraya no nyambe ngũmenyithia atĩrĩrĩ. Gatheti ya People Daily nĩyo PD. Safaricom ũrakora ruo ngĩhihinya star 550 star 4 hash ũkwĩthoma thimũ-inĩ yaku wega. Gatheti ya People Daily PD Gametambo nĩ arehe thĩna we PD ũrĩa ndĩraigua tiguo ndĩraigua ĩno nĩ thũkire. Gatheti ya People Daily PD onayo na ihenya hihinya star 550 star 4 hash ũkadoka na mbeca harĩa ahotania ya ana matigarĩte ndagĩka ici itigarĩte ndagĩka mũgwanja ikinye thaa ikũmi ahotania na o mũndũ na nyambe herĩ ndigie erĩ. Paybill number nĩ 4383 go ndigĩtie rĩkĩ handa thaa ikũmi njoke nengere acio angĩ nĩ narua Eunice Wambui mbeca-inĩ mena mũndũ wetagwo Francis
Mugo onake mbeca-inĩ Eunice yuko kwa pesa 43 tũrũ hau mwegarekeini kũrĩ stray yagwo acanga kĩ ateanga maũndũ fulani. It is there. money fari 43 nĩ atĩa Eunice we mwega gũkũ nĩguo kamemeka ũkamũingĩ twĩna DJ Jey254 ndakũhũrĩra gũkwĩra njĩtagwo Gathuki Mundu Wakasungula na ciringi 300 nĩ ciaku ciothe rathimo-inĩ no ũteithĩke magarora mathiĩte gũthiĩ. Baby number 43 andũ erĩ matigarĩte ngĩũka njuke nĩmanengere ngiri mwana matatũ ũrĩa ũkũmenya kĩũria gĩakwa ndĩmũikĩrĩrie na kambao na aska ngiri 7 na Eunice gake nĩ atumia mũkĩrĩte. Baby number 43 Caama me Irengo thaidaga otaka na karokenge Rirĩria mothe mangoro yaku ngarikia nawe nĩ ũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa Akerire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Aũgirie mwendo angĩona mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua tho utio ngoro uge ikũre Katauti no ehutirio Kaivendaga atia no nĩngũtwarĩte gwitũ Okona ciari yakwa na mami witũ agakwenda Kwanyu nĩnjũkĩte na ciari kuma Kanyenda Magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya Kĩrire ngoro katauti ta ya ngari Tamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Aũgirie mwendo angĩona mũndũ mũroge Kaĩ ũtangĩigua tho utio ngoro uge ikũre Hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathungumutha-inĩ mega Ngacagĩra mũno mũthabarĩ bodyguard yakwa ũrĩa mũceke Wagũikirie nja twecirwo kinda cia
utio aria no kona haha ona chocolate sendi wa menya ndurago ega kale go ko tumira mo kaire tu ke kahoreri ge keneri kaire tu gathaka nego ngoragia atiriri kana ndige etajira atiriri kigwa kirutaga kucukaria kihanda gutiri-ini kingire kwanja ni huku wewe kwanja ni urimo haya nego kagathomere mohoro the chocolate lady wa Ngui wa Ndirango akiathomere mohoro tone thaa 10 tugicoka tucoke na magena wigira TikTok yake ndagaga maundu mega na Ngui wa Ndirango guo tu utamuona hapo nigetha ukamenyaga nyarari ino itagwo chocolate lady ni riko ya kuma mwena wa Rware na kuma kuria na ikuru kiwira na guku gwa Kameme tuko ni thaa 10 na DJ Jey gioka ndoka na mbeca paybill number ngugeta paybill number ndikika no andu rikindu nyitaga nini ngonyitete ndathie guthii guthaka rwimbo arekia the 43 tikaina kebo 43 gioka ndoka na mbeca haria ciori matigarite ni 10 ukachocolate radio tuthomere mohoro ni 10 Mathaa ukabidhiwa ni Petals Kenya, the certified and verified driving school in Kenya. Hii niyo mwaka ne kwenekerera rainekerera ndugetekere mwaka uthire utegwateire driving license. Petals Kenya mena funga mwaka na DL road safety campaign ere irakuhotithia kuhinga mwaka in style ukegwatira driving license. Ndukoro ni mweki uyu mashere hogene ciauta Githurai 45 hakwina roundabout Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Kiambu Petals Plaza Olkalau Engineer Gilgil na kowe kuigi weyandikithie omothe kuthirathimo yaku uhihinye *483*4# urumirire makinya kwigwatira offer rigakiugo Petals utume kwe 40855 short code itaina marehi kana hore thimo 0721328383 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayoka mwingi. Kuna ile timu inaitwa Mkamori, wakikupata wanakuambia hautaenda na mkono na uende na 1000 nyumbani, lakini mtu ako na pistol kama askari, na ukiongea sanjioni na ukuta kwambia wewe mzee acha kindomondomo utakufa. Sienta cyo thukiria wira wa mbere haro handu tuhinyirikite iria twina demu guko ya Dakaine iria twarite mai Nairobi magathii kuma mbeca na wananchi airi no matire kindu magaita ngaragu kuna ngaragu ona tokoro ciana tisi ciainuka mucii te kuthii gukora irio kuria cirati uma uigiririku no shaba Muingi ni uthiete na mbere kuria uthingatithia utheru kumana na gututhuka kwa murimo wa kuharwo gatema na kwina mendekithia ma gutigirira arutwo a junior secondary mathomera thukuru-ini cia muthingi. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya Kameme kayoka mwingi na maya ni mohoro ma thaa 10 cia hwaini imwe kwa imwe kuma DSM Place ni mwihoko wakwa uri mwega ni njitagwo wa Ngui wa Ndirango. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo kaunti-ini ya Kiambu marendekithia arutwo aria makuingira junior secondary mathie na mbere na mathomo mao thukuru-ini oro icio cia muthingi ta uria mwandiki wito wa mohoro mwena wa Thika Rose Mwangi aratariria. Kuringana na ataramu wa githomo matongoretio ni Vincent Gaitho na David Gaithuru mendekithĩtie kuringana na mutaratara uyu mweru wa CBC irathiria arutwo kirathi gia kanana megukorwo makiuma ikorwo ikihuthika hari arutwo aria megukorwo makiingira junior secondary school. Gaitho akiuga uyu ni undu ungihotekeka ciana ciria ciri standard 8 iria ikuma cithie secondary school January irathi iria marahuthagira ri thini wa primary school cigotigo ci idle irathi icio ciagia kuharirio cithondekwo nigetha ciana iria irathi junior secondary cithie junior secondary within the primary school. In any case nyama cukuru maingi tuonete wonaga cukuru ina irathi high school na ciana ona mwana athomeire cukuru all through. Gaithuru oritie aciari kwaga kugia na hahu kuona tugikinyiria mwaka turorete mibango yothe ni gukorwo yakinyanira kinya kimya kiri ho ni tugikara thi twambiririe twithumburie maundu macio mothe turaugire na tutaririe munene wa bũrũri mwire uguo turaiguire na noguo niguo tungenda uhoro uthie na mbere andu matikamake
Ũhoro ũcio nĩ ũrathuthurio na njĩra nĩ kuoneka njĩra njega ĩkũhota onao makuona nĩ njĩra njigananu ĩramateithia matikamake. Marĩtie ũũ marĩ cukuru-inĩ wa Shania Boys kũrĩa nĩkuo ũngania wa maoni megiĩ CBC kaunti-inĩ ya Kiambu ũrathiaga na mbere, aciari makĩũria thirikari gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũkũrĩra hau gatagatĩ-inĩ kegiĩ mogarũrũku macio. Tutaciari takema gaciro ciria kamĩtĩ ĩthiĩ utaga wĩra na ihenya nĩgetha tondũ kwĩna kĩrĩa tũramenya ũrĩa kĩhana gĩgathiĩ gatandatũ rĩ tũmenye meke na ihenya nĩgetha ciana igĩcoka cukuru na gũkinya Dithemba tũkorwo tũkĩmenya heu na njĩthĩ tondũ tũtikiũĩ rĩu nĩkĩ tũtiũĩ rĩonete yo tũtiramenya CBC ũtwana kũ. Kameme kau ka mũingĩ thĩka niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose. Na thutha wa mũrimũ wa kũharwo gatema kwĩrĩkana gũtuthũka kaunti-inĩ ya Machakos, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Alex Kilowa nĩ athingatĩte mũingĩ gũthingatithia ũtheru mahinda-inĩ mothe nĩguo gwĩthemana na mũrimũ ũyũ. Akĩaria arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kajiado Referral, Kilowa augĩte ũthũrimi wa andũ arĩa maraingĩra kũgerera mĩhaka ya kaunti ya Kajiado nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagitĩrwo kumana na gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu naguo mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũthingatwo ũthingatithie ũtheru mĩciĩ-inĩ oro hamwe na mawĩra-inĩ mao. Tumeona wako na cases kadhaa za cholera ambayo inahusishwa na mambo ya ukosefu wa maji, mambo ya kiangazi. Ningependa kuambia wananchi wetu wa Kajiado, sisi kama Kajiado Wizara ya Afya tumejiweka sawa, tuko na vifaa hizo, lakini na nyinyi wananchi muhakikishe kwamba mtafuata maagizo ya Wizara ya Afya. Jamani, tuendelee na kuosha mikono tunapoenda pale msalani, tuendelee na kukunywa maji masafi, tuendelee kujiweka katika mazingira masafi ili tuweze kuizuia. Na niambie ofisa wetu kutoka border point zote kule Loitoktok wale tunawaita disease surveillance officers wakuwa on high alert kuhakikisha iwapo cases kama hizo zitatokea basi tukoe tayari kuzistahimili. Na itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arutwo kũrĩ habithi, andũ a wendi mwega oro hamwe na ikundi itiganĩte nĩ igathĩkĩte mĩtaratara ya gũkinyanĩria mũbango ũcio. Mwena wa Kandara, kambĩini ya kũhothania mbeca cia kũrĩhĩra arutwo bithi na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa nĩ ikinyanĩirio, na mwandĩki witũ wa mohoro kũu Metumi nĩ George Kimani. Ĩno nĩ imwe ya mĩtangĩko na mathĩna maingĩ marĩa makoragwo magomeire aciari aingĩ kũndũ kũingĩ gũkũ Murang'a megiĩ kũrĩhĩra arutwo ao bithi. Ũũ nĩ kumana na ũkĩa mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũmagomeire gũkũ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Witũ nĩ kariũa na mũtũrorere ciana ũhoro wa mbeca cia school fees nĩ tondũ mwana akorwo e mũũgĩ ndakaegũte chance yake nĩ tondũ wa kwaga mbeca, tondũ aciari amwe nĩ marĩ ciana njũgĩ no igakomererio kũu mĩciĩ nĩ tondũ mũndũ nĩ agire mbeca na makaga andũ a wendi mwega mangĩmũteithia. Nĩ tũtigage tũkerwo tumĩre na gũtirĩ kĩndũ tũrona tũgatindaga maraini-inĩ na gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Aciari aingĩ makoragwo mehokete kũrĩha bithi na ũteithio wa basarĩ kuma kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩrĩa gĩkoretwo gĩcereirwo, ũndũ nginya ambunge nene ya kĩbũrũri makoretwo maguĩte atĩ nĩ mekũgomera cikaro cia mbunge thirikari yaga kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ. Ithuĩ tũtirĩ akenu tondũ ciana ciĩ mũciĩ, tondũ tũtirĩ tũraheo mbeca cia CDF cio cia basarĩ na nĩguo mbeca icio tũkorwo twetereire. Ithuĩ tũkwĩhoya tũkorwo tũrĩa gũcokerio mbeca icio nĩgetha at least ciana tũcokie thukuru marĩ o mũciĩ, na nĩ ciana cia secondary, cia university na makoleji MP makiongererwo. In fact mangĩaga kuongererwo na nĩ twana ũru. Nĩguo kũhukia mathĩna ta maya andũ kĩũmbe hamwe na ikundi mwanya makoretwo mokĩte na mĩtaratara ya kũrĩhĩra arutwo bithi gũkũ mahenya ma kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 ĩrĩa nĩyo nuthu marathon magĩtanywo gũtabanio mwena wa Kandara, na nĩguo kũngania mbeca cia kũrĩhĩra arutwo bithi mũico wa kwĩyandĩkithia kũrĩ arĩa magateng'era arĩ mũthenya wa rũciũ. Ndĩtagwo James Munyori Gathenya na nĩ chairman wa organizing committee ya Kandara Education Marathon. Kandara Marathon nĩ ihenya rĩbangĩtwo na muoroto wa kũngania mbeca nĩguo gũteithĩrĩria gũthomithia ciana iria itehotete kuma Kandara na njĩra ya kũmahe scholarship ya mĩaka 4 nĩgetha makahota gũthoma thĩinĩ wa secondary school. Bangĩte ihenya rĩngĩ twĩna mwĩhoko wa kũngania mbeca iria igatũhotithia gũkorwo tũgĩsponsor ciana ingĩ gĩũkĩte. Mũndũ nĩ arabatara kwĩyandĩkithia
na marĩhi nĩmo ciringi 1,500 kũrĩ andũ agima na ciringi 1,000 harĩ ciana. Mũndũ no athiĩ website-inĩ itũ na nĩyo www.kandaramarathon.com na hau nĩakuona form ya registration na nĩagũkorwo atarĩirio makinya marĩa ekũhota gũkorwo akĩrĩha na nĩgetha agakorwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũcio. Njĩra ya kerĩ no ũtũme mbeca kũrĩ paybill number. Kumana na ihenya rĩrĩa twateng'erire mwaka mũthiru twahotire kũngania mbeca iria ciatũhotithirie gũkorwo tũgĩsponsor ciana 5 thĩinĩ wa national schools gũkũ bũrũri-inĩ. Kameme FM ndĩ gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George. Na maabitha a ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kabathi gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thubukia nĩ meteteire kumana na ũkunderu wa motungata marĩa maheanaga oro hamwe na wagi wa ndawa, na nĩ thutha wa ceceni ya Kameme Kayuka Mũingĩ kwanĩrĩra mateta ma mũingĩ wa mwena ũcio. Nake mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo nĩ wa Jeri wa Kariuki. Thutha wa ceceni ya Kameme kumũrĩka makaya ma mũingĩ megemainie na thibitarĩ wa Kabathi, maabitha a kaunti ya Nakuru nĩ mekinyĩte thibitarĩ-inĩ wa Kabathi nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa thĩna ũyũ. Hatujaikosa essential drugs. Na kwa nini wananchi huko nje wanasema wanakosa dawa kija hapa hospitalini? Emergency drugs hatujaikosa, lakini dawa huwa tunakosa. Mtu anaweza kuja apate moja, zingine akose, anaambia ndani. Why? Kwa nini hamfanyi usiku? Tunafanya kazi usiku, lakini ni ya maternity kwa sababu nurse mmoja tu ndio anafanya maternity. Hatuna clinician wa kufanya night duty. Usiku inafanywa, lakini mostly maternity. Mimi napewa pressure. And this thing it was in media. Ona gũkĩrĩ ũguo rũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ kauga matiamũkagĩra ũteithio wa kũigana kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru oro hamwe na ũnyihu wa aruti a wĩra. Tuna collect pesa kidogo sana hapa kwa facility. Tuna ensure hiyo pesa tumebudgetia the emergency drugs. Hizo hatujaikosa. Dawa mingi tunategemea county. So county ndio imetulet down as supply imekuwa chini. Subuki. Ukiona katika hapa sehemu hii ya Kabazi, watu wengi huenda hospitali ya maili 10 pale, Bahati Health Center. Na haifai namna hiyo. Na ukiona hapa ni health center ambayo inaweza fanya kazi 24 hours. Rĩu aikari a matũra maya makĩũria thĩna ũyũ kũninwo ona ihenya. Ningeshukuru gavana wa Nakuru County kwa sababu ya kuleta madawa jana. Tumekuwa na shida mingi kwa wakati ambao umekuwa. We have the complaints of the people who have been coming here this hospital, they have not been treated. Even night services they don't receive. Niseme ya kwamba tunahitaji ambulance. Ambulance kabla itoke Subukia, itoke maili 10, mtu anakuwa amekufa. Kuma gĩcigo bunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru, igana rĩmwe turuma ithatũ Kameme FM, njĩtagwo wa Jeri wa Kariuki. Nĩ ngatho wa Jeri. Na rĩu kona-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie, mũndũrũme ũmwe mwena wa Karen gũkũ Nairobi nĩ athundũrĩte biogas ĩngĩthamathamio hatarĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahũthĩra matigari ma irio na kĩndũ gĩothe kĩngĩbutha. Dominic Kahũmbũ arongoreirie kũhũrana na matigari ma magetha thoko-inĩ oro ũndũ ũmwe na mĩciĩ-inĩ marĩa marĩkagĩrĩria ciara-inĩ na gũtuĩka gĩtango. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno ya biogas ya mwanya. Kwa mũtugo waki wa biogas bũrũri-inĩ ũbataraga gĩcunjĩ kĩa mũgũnda, mũtaramu wa kũmĩgathĩka gatagatĩ ka mahũthĩro mangĩ ũndũ ũrĩa wambatagĩria thogora wa waki wa biogas. Na arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ egwatĩra biogas ya raithi, mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Karen gũkũ Nairobi Dominic Kahũmbũ ena mwakĩre mwerũ wa biogas ũrĩa ũrahũthĩra matigari ma irio mĩciĩ-inĩ na thoko-inĩ. When it rains, everybody has got the same thing. Sukuma yote imeiva the same time. Cabbages, tomatoes, potatoes, carrots, everything. It's all in a jar kwa soko. Kila mũndũ arabatara nĩ macini ya gũthĩa matigari mĩthemba yothe ya irio. Kĩratathi kĩa mũnyore kĩa mũigana wa ũraihu wa mita 6 na mita 3 wariĩ harĩa gasi ĩrĩingĩraga. Flexi biogas ni technology tumeshaunda, ni digester mrefu. So unaweza tumia kitu chochote, anything biodegradable, whether it is animal waste, whether it's market waste, whether it's kitchen waste, whether it is upande ya Kisumu tunatumia water hyacinth. Gacunjĩ ga 5 gwakathĩko kĩambĩrĩria kĩa iratathi harĩa mũndũ arĩitagĩrĩra matigari marĩa mathĩtwo na gweterera thikũ 3 mahĩe na gũcoka kũruta gas. 2 tons will produce about 100,000 liters of gas. 100,000 liters of gas is about maybe 12 kilo mutungis of gas. Kĩratathi gĩkĩ kĩihũra gas mũndũ no amĩige handũ oro hothe na no ũthame nayo. Can be set up within estates, within gated communities, within sections. So they're very modular.
because that you're already spending money by moving the garbage. You've already put an expense on that garbage. So we want to set up the recycle markets. We're at the point of generation. Na kuri muikari wa Broti giko kia matigari mari kona uhuthire guthondeka gas na kweheria garama ya uguri wayo udure ugiyukio ni mathukuru na mathibitari. A school of 2,000 students could use 2 tons of waste very easily. They would no longer be cutting down trees. Hospitals can be taking the waste from the market and using the gas to cook in the hospital. Now you can use the food, iyo haijaoza, you chop it small and then you dry it. So you can do dried bananas, dried mangoes, dried pineapple, dried apples, dried tomatoes, skuma. All of these things can be dried. Kameme FM kona ya maria maturigiceirie ngikuhe uhoro gitau gitau wa Wanjiku. Nĩ ngatho Gitau. Mohoro mangĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ikĩhanda mũnyuge thaa imwe cia hwainĩ. Ĩndĩ nĩ tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Kameme kayũ ka mũingĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Jumamosi mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wala nyama choma na inyanya nginya thaa 10 mathaa matatũ ma nyama choma mix. Wana mababalae batie nyama choma tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya mos tutekũba tugatigĩrĩra rwĩmbo rwaingĩra nginya o harĩa ho. Kigonyi nĩ Gathuki Mundu aka Wakasungula. Nake DJ Jey agakũihũrĩra ke nyama choma mix. Ni muthenya wa Saturday na inyanya nginya thaa 11. Kaboom! Shesheni akemera, shesheni durani, shesheni tongoretie, shesheni amagegani, haya Kameme, haya kayo kamoye, Kameme, haya kayo kamoye. Asanta, ni idhaa ritu ria mwisho ria kurekia tabarira ya nyama choma mix. Kwena DJ Jey254, thank you no chocolate lady. Agwiwa Ndirango ni arekia. Tukomera mama thaa 10 ithuĩ na ithuĩ tũkatũrĩkĩrĩirie njĩtagwo Gathuki Mundu Wakasungula. Ngano cia mwanya Manchester City marathaka na Brentford, na Brentford nĩ bungĩte mbaũ ĩmwe na arĩkorwo nĩ gũtũnyitĩra Manchester City ngai. Na ndagĩka ya 44 na arĩkorwo Brentford nĩ gũtũnyitĩra ũguo. Ririkana atĩ Bournemouth marathaka na Everton, Liverpool marathaka na Southampton, Nottingham Forest marathaka na Crystal Palace, na Tottenham Hotspur marathaka na Leeds United. West United is playing against Leicester. Newcastle United is playing against Chelsea. Wolves marathaka tũrathaka nao na Arsenal. Kenyambe ngunegererie kwanja besha tukira gwe pay bill number ũgũta kũnyua maĩ ya 43 ndio rakuhe pesa lo neta Jey DJ Jey254 weko ja pay bill number ni 43 tukirekagia tafarira ya nyama choma usione zilizopendwa ageithanĩrio mũno ngara njamba ciendagia tũlika harĩa ngara na mbeca nacio nĩcio ici ciringi 300,000 ithaa rĩu rĩathira. No, the Shadows Liquor Store. Shadows Liquor Store. Nĩrio mũno thuri acio me hau na airĩtu. Pay bill number ya 43 ici mbeca cieri megũtigarĩte no. Tuatia
na berikite na 439 kanyabe nisioni ngumunengerete mbeca uyu wa mwisho gwitagwo Paul Kariuki na Beatrice wa maitha ona me mbeca-ini kende murikani mamukirite cia thonge rwimbo-ini na DJ Jey254 KB number 4383 iyo niyo ina mbeca ciaku kiumbe wi mwega na uratindika wi mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya wĩkũ wi mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya urutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ Nairobi kana nĩkĩ wĩkaga Ako nĩguo kameme kau kamĩgĩtwo na DJ Jey254 njĩtagwo Gathuki Mundu kana wa Gathungura nĩ kameme ngai nĩ kameme nenie na oru nawe ona kana ũcio wĩ naguo atĩ wanjĩra ĩkaga atĩa gũkũ Nairobi no akorwo wacera harĩa ha paybill number tũtiraiguana ĩrĩkũ ĩno ya kĩrĩa 43 nĩma 43 shiringi ngiri tigio hani shiringi ngiri magana matatũ rĩ nĩ ciaku ciothe ona niĩ haya karibu sana ici nacio nĩ ingĩ ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa jackpot hour ya ngiri magana mana andũ aigana andũ atano o mũndũ ngiri ciake magana mana o mũndũ ngiri ciake magana mana andũ angĩ nao atano o mũndũ ngiri magana merĩ mũinũke mũkenete rũciũ nĩ weekend no mũthĩ nĩ weekend ĩtarĩ na ma stress mweri 12 rũkareke mweri ũyũ ũthiĩ oro ũũ andũ nĩ mamũkĩrĩte twao na wamũkĩrĩre wĩ mwena ũrĩkũ ciana nĩ kũingĩra hinga thukuru ningĩ mbeca nĩ ciũa icio tũrabatara ingĩ maũndũ maku ma biacara rĩngĩ nĩ marenda kĩndũ ti maũndũ ti mega no nĩ maragĩrĩra na mwena ũyũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ paybill number ya 4383 account nĩ mwĩkĩre ndemwa kĩa amount wĩkĩre igana jackpot hour andũ atano mũndũ ngiri magana mana na andũ angĩ atano mũndũ ngiri magana merĩ nĩ bonus hour na nĩ ithaa rĩa jackpot hour 4383 kama mikota jukira wetu leo jukira besh 4383 na nuthu daikomi na nuthu ndoka huko hebesha 4383 kama mimi
Asante sana bote yogo kama mi kido ge fata taida wa mundu kana nyina wa mundu aciari ni afata bonyitirire ugu nyabe negira ne mbesha nyabe ne mukwanja kugerera gwe pebble number 434383 thank you muno Dr. Hook and akona githania gikuyu guo the Tyson 2 hours on Liga Niwasaki Electricals Dandora Phase 4 Destiny Quarter Santa job well done thank you mo Juna waluthuri kwagerira tago shiro akubwa seeds nenya ivasha kama mikuma kifera Baina Fu Mattresses Metabon loud and clear Chione Captain John Carrera KCN 736Q Gari KCN 736Q Yam Keka Wambao Dreveta go Tony tuko ndani unakata kwatea Kuriawa Kariera Snacks Nakuru bumper to bumper wish my auntie happy birthday Teresia Wanja wa bari na 80 years na izaradi muno ne guy thank you muno ase Wanja akiwa mutomo wa Tondo South Jadiweria thegio ana Dr. Hook ndono kwa giko tu hemo muno geithia muthuri wetagwo Sam Kihara chairman Sam Kihara mwere Sam Kihara mwere tutiga gukiranira uguo thegio muno mugaithania gikuyu giothe Dr. Hook na Sam Kihara na family yake yothe na ciana ciake na mutumia wake Lawrence Mwai 52 ithanga thuguru tuko ndani na wajira kaboom na Jadiweria na Joeli kuria gacharage ini Joeli wakwa mathore Samuel Kigamba mwene ngarariga Santa sana Eci besha andu atano mundu ngiri magana manane jackpot hour nyabe negere andu aya eri acio ngiri magana meri gikinya thaa 11 mzima nyarari ya Africa akiuga niguka na mwenjo party time na besha na boy no paybill arafu na nyimbo mefira mathako ke kwa Manchester City Etihad Stadium na ne bawe mwe kwemwe Foden ni afugira ansete bawe yako irania akaja bawe ya mwena la kanji but in the meantime preview number is 43 ishi besha alright modo etaguo Banis waitherero na jaba etaguo Julius Idoro wa nganga ebesha-ini Banis ni aje Banis ketoria Banis kania mukirete ngiri magana make matatu sokia tumirwo ngiri na rimwe kana he namba na he gibande namba ya gibande ya mundu ndimutumire icio ingi narua kuma guko kwa self low hapa ndio pesa ipo sifio low wako pesa ipo bill number 434383 account name mwikirede mwake Banis ni aje bano ore okuwega huko ni wakamemeka kama muige wina DJ Jey254 jatakuwa Gathuki Mundu Wakasungula no wacera haria happy bill number ngiri magana manane ciaku thank you no tidie thayo
Ndukarege thimu negere namba ya mundu umwe. Asante ekirwo ngiri na ruri getone jackpot yo acio ni andu ere ngiri magana mana ndo ngiri magana meri igekinya thaa 11 na nyimo komwikirwo cianyu karara gwe paybill number ya 434383 giukadroka na hotania ya giatatu thaa 11 tigitinde kamera 25 mathaa ukimenyithio ni K24 plus app bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 plus EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 plus EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted game ciothe 380 cia EPL rĩu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tũkuone nditimũrano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Nikimera kia kugetha mbeca na tatua o muthenya no wihotanire 100,000 shillings thĩinĩ wa daily Vuna Cash. Ningĩ kwĩna mbeca ingĩ ciringi 100,000 guaranteed Vuna bonus thutha wa ndagĩka 30 na to ũguo tu thaka tatua tatu ũgĩe na mweke wa kũingĩra tatua bonanza show harĩa ũngĩhotanĩra ngari ya mũthemba wa Suzuki Maruti van kana ciringi 500,000. Tugatigwo na thutha. Igira M-Pesa, ikira paybill number 150 account wekire namba cia kuithatu cia munyaka gatagati ka kifungu na kenda urumaniririe na kiugo win amount wekire gatagati ka ciringi 10 na ciringi 1,000 nĩ ihinda rĩa kugetha mbeca na tatua. Guthaka no gutuke kamenyeri thaka na mubango ndumirĩrie no na hĩtũkie nĩ BCLB. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Big things zimecome in small packages. Na sasa unaweza kujibamba unavyotaka. Introducing YouTube Shorts. Njia mpya ya kuwatch na kucreate short videos. Go to YouTube and choose Shorts. Check esports highlights. Discover delicious recipes, watch funny videos and so much more. Ama unda video zako we mwenyewe. Share with us moments. Post biashara yako. Show us your dance moves. Do the lip syncs. Shorter is better with YouTube Shorts na Safaricom. Get the YouTube 1 GB bundle for only 10 bob. Go to my Safaricom app au piga *544# kununua bundle yako ya kuenjoy the shorter side of YouTube. Mwelekeo ni internet. Tuinuane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginya maita 5,000 mabeti yaku. Teke. Yes, ni hũthũ o tu. Oya thimũ yaku o rĩu hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegere mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Oh great! Shabikia ligi kemkem ya Europa, Bundesliga. Furahia mpira inavyofaa. Makocha wapya, Robert Lewandowski ameondoka, Daniel Farka amewasili. Usajili wa hali ya juu, Matthijs de Ligt na Sadio Mane. Mabwana wa rekodi Bayern Munich wako tayari. Je, Dortmund wataweza kuwababaisha? Dimba moto zaidi kipekee kwa Star Times. Shabikia kwa kulipa Aerial Classic Bouquet kwa shilingi 899 ama Dish Smart Bouquet kwa shilingi 999 kila mwezi. Bei poa sana kwa Bundesliga bomba kwenye Star Times. Habari ya leo Martin. Huyu ni Mshamba Zebedayo wa Loto Live. Kwa kutoka maeneo gani? Niko Saidi ya Moro. Saidi ya Moro. Wewe umekuwa ukicheza Loto? Sana, nimekuwa nikicheza. Aha, sasa leo ndio ile siku yako.
Umejishindia 100,000 Kenya shillings kutoka Lotto Live. Kwani unafikiria kupigia kujoke? Niko serious. Na tunakushukuru. Yes, itaingia kama na uendelee kucheza Lotto. Tateza kabisa. This message has been approved by the BCLB. Kweru ati ya Linda, niki utaroneka wi mukenu. Ai, kaya tari kurigwo kiria nguhanda, ndio kuria nguruta mbeca cia mbegu na fertilizer. Na urenda kunjira nduiguite uhoro wa tupande by 1 acre fund. Aya maheanaga mbegu na fertilizer kuri arimi. Kuri ni makobithanagia. Eni, no ugure na thire kuhitukira field officer kana ugure kuma nduka-ini ciao cia tupande by 1 acre fund nduka yothe hakuhi nawe. Mena indo ciothe cia urimi murimi angienda kwina fertilizer, mbegu, mbombo cia kuhura ndawa na indo ingĩ nyingĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wao ri ukiri mwega piu. Riu arimi no meyandĩkithie nĩguo maheo mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhanda, fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi, magũre cash kana na thire kuma tupande na 1 acre fund. Hũra *689# kana ũcerere field officer kana nduka ya tupande by 1 acre fund hakuhi nawe. Tupande na 1 acre fund. Nĩithuacio okuo rĩngĩ we ukoretwo ugitanya kwigwatira mieke ya mawira hari waki wa mabarabara na manyumba. Good news ni ati Petans Kenya ni marakuvundithia kothi cia plant operator cia kuhuthira matinga ta backhoe, excavator, bulldozer, grader, forklift na turera cia gukua mirigo. Macerere Kiambu Petans Plaza, Kikuyu, Makongeni, Wangige, Dagureti, Mweki, Huai, Kayore, Tasia, Buruburu, Nyahururu, Kavati, Dadora, Kagio, Kirogoya na Koge Koigi. Kwigwatira offer andika kiwa Petans utume kuri 40855 SMS yetara marehi kana WhatsApp retware yaku kuri 0721328383. Ninge no share nenda-ini cio kinyaneria Facebook Petans Driving School and Computer College -Kenya. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Limone 0721328383. Asante sana. Ahane kunegana na besa tuthogeta. Ona wakameme kama mwike na DJ Jey254 titoka Gathuki Mundu Wakasungula na dinamia likitumia microphone yako rehe thino cio. But in the meantime, kathiaga na mbere na kurekereria ri. Reke nyambe negira ne besa ha narua muhotani waku wa ciringi 100,000 jackpot hour kuhetukira gwe pay bill number ya 434383 bia na besa iri. Bado kafika Manchester City na Brentford bado no gifugu no bawe imwe kwemwe dakika 51 ni hindi gacoka na he muthaki wa guthuo muthuri kana Foden kanu aguthuo na kigokora mutwe na hindi aratumwo ndi kiharo-ini ya mbere matumana bau baby number 4383 nayo hana atia ovana atia isine pesa cia kukiube girimagana mana jackpot hour andu matigarite andu igana andu atatu na mundu girimagana matatu plus bonus ya girigana na andu angi girimagana meri gikinya thaa 11 mzima akiuga ni okay. Baby number 4383 oyo gietagwo atia narua Johnson Kisakaja gavana wa Nairobi acha etagwo Johnston Karigo ebesha-ini 4383 gioka ndiroka na hotania ya giki harada dakika 52 na igiri. Mwalimu Plus app nedo Mwalimu Plus app ne app ikoragwo na mathomo kana ni igicunji kimwe gya kiria kingiuteithĩrĩria na thimu yaku nikihengere nikitu nikapu yani ndio inakaona wewe kugata ndio menya. Anyway, what you want download Mwalimu Plus app thini wa App Store na Play Store or ka download Mwalimu Plus app ina mathomo wa CBC 844 system ni rathomo kagerio maundu macio mothe ni Mwalimu Plus app enamo me download yo mothe na murutwo waku ateithike 11 tigite dakika 16 ayo indo igorere chiore na niguo kurire wakinya muthenya wa Sunday tukunengagiriria mwago wa ciagate kiteta wanyuri zilizo pendo haha ikinyaniria meri na kuna ingorira imami ingorira Shama rwimbo rwa Mũgĩkũyũ cemania na DJ Jey na Gathuki Mundu thĩinĩ wa zilizo pendo o muthenya wa Sunday thaa 7 nginya thaa 10 mĩaraho zilizo pendo. Kumbuka wakati ule tuliweza kukutana na kuwa na muda wa kufurahia pamoja, wakati ambapo kazi, shule na maisha yetu yalikuwa ya kawaida.
Tunakuhitaji ili Kenya iendelee kusonga mbele, kwa sababu bila chanjo ya COVID-19, maisha na kazi zetu ziko hatarini. Pata chanjo leo, ujilinde wewe mwenyewe, familia, jumuiya na nchi yako. Tuhimize watu wengi zaidi wapate kinga hii ili kulinda maisha na kuendelea kufungua taifa letu. Tembelea kituo cha chanjo kilicho karibu nawe au fungua portal.health.go.ke ili kupata kituo cha chanjo kilicho karibu nawe. Tusaidiane kuendelea kufungua Kenya na kuokoa maisha. Tunakuhitaji. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Tenbob! Tenbob wingine! Ai! Shompili! Ala! Boss, na hilo inatoka wapi? Manze siku hizo usikie ukirifa msee, download Zenka then arejeshe, unapewa 10 bob pap. Alafu akichukua first loan yake, unapewa 200 bro. Na hiyo loan ya first, anapewa na 0% interest. Walai, hizo maashu na masumbili mazina ukotaka zote. Rifa rafiki zako kudownload Zenka app na anapojisajili upate bonus ya 10 bob. Na akichukua mkopo kwa mara ya kwanza, unapata bonus ya 200 kutoka Zenka. So, the more you refer, the more money you make. Zenka, smart loans for smart people. Wagia na noti, hari game 17 kwa betika mega jackpot, betika magakuriha. Wagia na 11 nginyagia 16 hari game 17 betika magakuriha. Wagia ciothe 17 hari 17 we ona ni wokumariha tondu ugukorwo na ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ino ndirakoma kirathi. Ino ni season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika leo ni mokete na mega jackpot jero ya shiringi milioni 200. Na to uguo tu, kubet no shiringi 49 tu. Kurihwo ni wona wagea na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Diranyita ora raiga, diranyita. Aiga tukomoruma. Nora katu mwera ni kubafu. Tiga ni gucokera rero wa ororo. Arai wagetwo mugithi champion ri. Tiga MCA. Kaida rithome atoi. Mheshimiwa Gathea wa Jeri. Mheshimiwa Gathea wa Jeri. Wa Saitani. Runa dakika 20 YouTube. Runa dakika 20 daisi. Gathea wa Jeri kindo. Bohes. Maineta na yetekagia editera like rainbow. Maineta na dagenye na kinyanya. Dagenye na kinyanya. Edo kona getheka. Ni video kona getheka. Uri ko mero rada sigara. Okeigua muthe ndegenye wake live. Uri ndegenye karaina. Gathea ni kionje ndete rekia mami. Thank you muno mweshi. Na ndegenye muthe ndegenye na ona kinyanya. Ni kinyanya. Kinyanya. Tore lake wa papasi. Agioka keithia ngirigwa atiriri. Murumi uyu ndirona ta njui nu. No riu ekirite nguzi kwa ina ndungimumenya. Na ndirona ni arajereria biu. Ngaigua mundu uyu. Okangiriganirwo ni. Katuigwa rwimbo pay bill number 4383 anaondoka kurekera na pesa narua 4383 account name wekira demo kia amount wekira igana rwimbo tabia 4383
gũcema ndware angĩ mũndũ maisha maketiga gũtũtanga ũmũthĩ nĩ niĩ nawe ndĩ wahutia bunda rungu niĩ kĩrimũ mũno ũiga kuonia mwendo wakwa nawe mũgĩ mũno ũkona ũnjoke na thutha na ndũngĩconoka ũkĩmwĩta baby na switi tiga kũruma no reke ngwĩre tuĩ kumbabu na ndũngĩconoka ũkĩmwĩta baby na switi tiga kũruma no reke ngwĩre tuĩ kumbabu Kairetu gake na ngovu wajoi Kairetu kajoi kena ngovu ire kena mwago Botigi ugo kia mami DJ Jey ya radieta korea gikuyu cia ngari na kavacia cio uri muini njorua na no makanika one of the best pay bill number ya 43 kuno mwaka memeka ukamugirika kanyambe negira ne best na DJ Jey254 Gathuki Mundu Wakasungula gathuga tutithire kai thathatu kio ndiraria na ihenya njira ate oiga ne Samu Akiambo ne athondekaga kari hey endagia nginya radiators gikuyu haria cero hau na hau makanika mako hau rĩu akiuga na fiu na mendagia haha mbere aria mendagia spare parts ya gari seriously akona we haha mbere nginya ma engine mahana ruore wa Fexan kũrĩa Limuru mendagia spare parts rĩu to yakwa nĩ rathua ndika nĩ theciro nĩ mũico nĩ thie thecwo cindano ya rĩrĩ ya heho ethia onge na heho eno tiatete tũra yoro wagobeka na ngari nĩ rathua Dika theciro nĩ mũigua we 43 diga line Jey ndakoragwo na mũtu mwega na sabidi 43 account nĩ mwĩkĩre ndemwake ũyũ nake nĩ oya thimũ ndĩmũnengererie mbeca ndĩrenda kũnengera andũ atatũ hamwe 400 ndũkĩoya thimũ ngũhe mkwanja ngũhe cekeri Kairetu kajoi kena ngovu nĩ atia wĩ mwega ndĩraria na mũndũ wetagwo George Wachira ndĩrakũhũrĩra kuma gwaka memeka ũkamũingĩ nĩ wacera harĩa happy bill number 400 nĩ ciaku thank you so much otindia thayũ kũrĩkania ũguo mũthurute na maũndũ maingĩ ũcio Naomi mbeca-inĩ onake haha nĩ gũthiĩ tũkondigĩtie mũndũ ũmwe peke yake ndaga mathaa rũciũ ũngĩambia zilizopendwa tũmũrĩkanye na mũkĩrĩre ciake Baby number 43 narua ndũkĩoe thimũ sika simu Naomi gũkũ nĩ gwaka memeka ũkamũingĩ wĩkũ ndĩrakũhũrĩra tondũ nĩ wacera harĩa happy bill number 43 mbeca nĩ ciaku 400 ndigetia mũndũ ũmwe peke wake 400 jackpot hour na andũ atano igĩkinya thaa 11 onawe okorwo wĩkĩrĩirwo ciaku icio cio ciringi 200 o mũndũ andũ atano aya angĩ matigarĩte mũndũ ũmwe 400 43 kĩa mami kĩmani ũkũrina ngirathi oire ndĩraria Shuka Vruga Kaboom
Kimani no athukia radio. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Shiro wa kubwa seeds. Rua. Sabina nyarari mohiki kerorerwa toka twara. Ndio nyarari ya Afrika hii. Nyarari ya Afrika. Mzima ule roka tha ici kũhũra rwĩmbo show nayo ĩtagwo Mwenjoyo Party Time. Nĩ mathako na nyĩmbo. Ithuĩ tweherere. Atige njunge. Rĩu nĩ twathiĩ. Tũgwĩka atĩa? Nĩtũgĩthiĩ. Natũthiĩkĩra na gũkũ. Tigea mzima na Kelvin wa Nyambura, mũgai wa Nyambura kũrĩa Milele makĩhũra show ithuĩ tũinũke. Mũndũ wĩtĩkĩrĩtie kũrara gũkũ no kĩhenjo. Ndio na kamũkondo kona harĩa thutha. Ngiri magana mana cio wahotana nĩ ngũka kũmũnengera rũciũ cithi tũpendo na ngamũhũrĩra thimũ nacio ngiri magana merĩ manengeretwo mũndũ ciĩ mbeca ciao. Ndĩmwĩre kwanja nĩ kaurĩrwo. Mandũ goka na kanga. Ndaguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai. Na ngwatanĩra Roho Mũtheru ũrĩa ũtũũraga na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amina. 11